Charles King'ori rwimbo na ruo rwitagwo Ngai Kihoti mitambo-ini ya Kameme Kayu ka muingi muthenya mwega na muthenya wa Friday na ni Friday ya mbere ya mwaka wa 2025 ari tariki ithatu koguo tuingirite nduko ithatu tu kuma tuingire mwaka wa 2025 kuko vipi mambo iko namna gani ndo kihoka tukera ati muthenya waku ni ukiambiriirie wega rucini rwaku ni rwega kuma ria gwitigana muthenya wa ira turakiuga Ngai atukinyaniria muthenya wa umuthi ni tuko tugicemania haha thiini wa mitambo ya Kameme Kayu ka muingi mathaa-ini maya na Ngai ni agituikite uguo ngumo nogo ciro mucokerera na ndinagioka ndikatira mundu gitwo DJ Giant 254 yes na muthoni wa wanja na uratupeperusha moja kwa moja ni uratutwara kuria nenda-ini ni nenda-ini kana ni ng'enda-ini haringana riri gikuo giaku ri ni nenda-ini ikia mwena uriku ni nenda-ini na gucio kona maigaga oro uguo ni nenda-ini no riu no ndu wa rurimi rwaku ra rungikorwo rwi ruritu mai makwanyu mai makwanyu mai ma rũĩ rũrĩa ũnyuaga no matume uge ng'enda-ini no ni nenda-ini moja kwa moja ni Kairos Finest twinake guku nigetha gitigirire ni turakionwo ni andu aria makiri nginya kuria nja wa bururi mundu UK ikarite oguo riu mabururi maria matakiringi atu henagia nene ma uhoro ko yo gutire tayo thie koure goko kwiraga ati no ikare muthenya mugimo wage kuma no guthie handu na ni ukuria no nyue we kuria wiragwo we wakoma koma ni ugukoma ni ugwibanga na ari mweri wa Januari masaibu maria mothe magiukanagia na mweri wa Januari maria ukuno maragithie na mbere ukigumira aria marakiriire thiguku wega matekuririkana wega ati Januari ni guka na ni umaga no ningi turakiugire ona kwoma turi okutiniki ti ya mbere mania nakuo ti ya mbere Januari yetu cemanitie nacio ri kuringana iyo hetukiire ri iyo hetukira gutire mweri ono mwa December ri ma December gathi mweri wa kana wagire ko menyerete mate ko menyerete riu kindu kiragithie na mbere ma back to school ni irathie na mbere na iguru ri uguo gukiri aria maragithie ndakweria kindu kia mbere horo wa ma uniforms icio no nginya ciana nyingi ni iracenjia ni tondu ni irakirire wega thiguku ugakora kimwana giaku kana amuiretu ko ni iratu maguru ni urakora ni maranenehirwo arigo maranenehire na mieri iri na kuri crop ingiri wiri ari wiho ino yukaga igaituika ati hi no agiukire no akigeire kana handu urio mithakire yaku ya maundu maku mithako uri uthakaga ya kawaida no athire ugikigia na kana handu na riu mwana ni arakibata ni urakirwo riu mwana nake onake ri ni arakibatara gwicoka thukuru na hario kaundu gakoretwo gaitire ndiguku mitandao-ini acio auga makowe rucio tari ngiri muthuri nyonire guku mitambo-ini mutumia uranegenai arokire araposti nginya kindu gitagwo screenshot ya message ya muthuri ucio atigire amuhe twana tutano hamwe ono cunia kigeririe amwe twana tutano ri agicoka agithii weru ucio rauga utaringi riu akimwira ciana akiririkane ni Januari iracoka thukuru no kuria ndagithie niguo methere dio weka tondu kutita kumethera utakura mutumeire aba ciana ine gucoka thukuru ri kurigana kiria ndona ku mitambo-ini iyo ya social media ri aramutumeire ciringi 1,000 na 100 ya 33 1000 ciake Kenyan money kana in dollars na 30 ciringi 1,000 ndinauga $1,000 ndauga Kenya shillings 1,000 na 100 ya 34 ndĩreciria nĩ ata imwe rĩ aramuhũrĩire na aramucokageria asa ona rĩngĩ by the way tondũ kũrĩa njiguanĩire ya mũno ũkĩhũra kuma gũkũ rĩngĩ ũkĩhũra kũrĩa nĩ ire ya mũno
no ndwiri una ngikorwo ni gukiria thimu ni raria ri utigite wagia twana 5 wirutanirie uguo kagia twana 5 gacoka ugatumira mundu ciringi 1,100 ria 34 macio metagwo masaibu ya ndugu njeru gwiciria riri gwiciria ni uramunyitire na uru niguo niki ndarenda ahuthire credit yake riu nake gwiciria araihuria ringi ni fees riu ndamba mutumire credit acokie mahia gucoka amutumire acokia mahia ri fees yuke bado tondu ndirakwirire ndenda gukwaragiria maundu maya muira ukinyite handu hau ri tumithako tu andu mambagio uguo muthako kaigua ati na hau no watiga kamundu ri kana hena kamundu karakura handu ri undu ucio no ugacoka gukuma thutha hihi ihinda rimwe na ni utacho kama umesononeka tondu riu ihinda riri riu ni rikoragwo riri uria gukorwo ati he mundu akitigite ni agiaka na handu cukuru ni iracokwo mundu ni arakwira riu ri ona ngikohiwe no mokire mugithaka mugitigana agicoka ugithio no ugikigia na family ingi kana undu uri ona family kana wari family ini ugithio gitiga mundu na hau ihinda tene riko riu rigukinya haha riu especially ta January to ni ukwira riu mwana ni ukirihira school fees no ukirihe nyumba no ugikiga shopping gika back to school riu tumaundu tu ni tugiaga arume muno na thutha uyu kwanja ri ni magite thina muno no nakimenya ri hena wona wangi ringi gwakiwa mwakinya hu mwathi mwaitha kure mwagikora ni mwarikia ri hena ringi mathia mute na maakira nona riu nake ringi wakorwo we andu amenyire riu ri horo nake kuria kwanyitana ri nigu aroka gukurehere ho reke tuge undu ucio nduri maumirira meri kungiga kumira uguo kamenya ni kibati oguo ona ngikira ugacoka kwirwo thutha-ini ri uhoro wa kuruga hatikoragwo na chance ikoragwo iri nini tondu na hari muthuri murata akwa ndaraiguire handu urauta wira o handu hega riria athire gwakinya handu ta hau uguo ri na no mundu andikite wira handu kawira gwake handu akiri na kawira nake akiri mwandike handu ni thirikari na ari na kamucara kega ukagwa mundu akeheo kuma ta 400 uguo guthii uguo gutirukorana ni andu me hau ni andu mena kanyamu kao koguo riria okire maundu macio moneka ri kuringana na muhei wa rugano no ni mucene uyu ahe mucene wa mundu njui eto misene tungi tuko thikagiririo karigwo urenda kurikia rugano rau narua niki itanyitite wega niki thira mbere thutha wa kindu uria agithie muiritu na agi uyu akikimurugamia wira na agiuka agigitua ni maundu ni magithira na no ni amenyire uria ni atiga ni ohanda thutha wa kindu miaka 3 ri uyu riria ambiririe gutiga ndu mieri ya mbere muraga hati thina we reke mwana aciarwo mwana ni kiheo kia Ngai ona ni ndake na muno tondu ona tugatua maitu ona kana thani yake na maundu macio ni mekwagirira na ndukamake no thutha wa ikara ukonanga mundu ona ni twagitiganire ndiragikia mbia ciake akamberia guthia cereirwo tene ni araikagia mweri imwe nigetha akirihe nyumba agathie uguo mwana akambiriria riu akinya kuingira thukuru ri na uria nake ni uraigua ni we ni mwatiganire no we ni arambiririe kumove on uguo ni kuga ni ena mundu ungi riu wina majukumu maria riu wikaga ukenda kuhana to kwenda gutiga majukumu maku ma kurera mwana waku agakigia na mundu rume ungi nake murupi utataraga mathina ma rume agathie akamutwara gwa ciana uria kamucara gake gakiatachwo nuthu ya kamucara gake gakiatachwo ona riu kiheo 400 400 ikaheagwo mundu in another relationship no tondu tu ni mwageire mwana nake hau thikari ni ingirire na tondu ni igoti ria tu ari thutha wa process ya uria ni agutwara igoti na mwacira ri na onania uhoti waku ucio jajire riu ri that person because ende mui ndoria niki ataturaga wira ri nderiu ni gutigatigire ni undu wa undu ucio ucio jajiti tondu riu ga pay slip gatonyirwo nuthu igaikagio account ni mwanake hingurirwo account no ona twarie mari korwo uria ungi ndamuvire oni ko ndathire he mundu ungi ri hau ni hegega atiriri mwana ndatiga gutuika waku tondu ni nyina ni aika
mundu akiona kaundu na eru ukiona hihi ndo ya mundurume ni mundurume Tando rĩu rĩ ndoĩ wakĩoya mwana agĩkorwo nĩ ndathire ngĩgĩa mwana na okĩtinie agĩkorwo giant nĩ athire akĩgĩa mwana na mũndũ acoke we nĩ wathiĩ wagĩa mũthuri ũngĩ na akwĩra nĩ akwendete na kũhikia rĩ kana agĩra relationship nawe rĩ nginya mwana ũcio rĩ ũbataire kũmwĩra oe nginya kamũkwa no nĩ rĩu ĩni wenda ng'ombe rĩ ũkoya nginya kamũkwa nĩ gaku thikũ ici mauga atĩ nĩ hũragwo ĩgathiĩ tongoretie ndĩrabatara ũtinde kĩoya no handũ hau hatirĩ hoka wega we no arũme nao nĩ mekwenda mekunye tondũ nĩ monete thĩna wa arũme nĩ makorwo monete mathĩna macio mothe ndimenya ũrĩa rĩmwe maoparĩte ndũngĩruga rĩrĩ mũmbanĩirio na arũme hau harũme mathĩna nĩ meho no nginya ũgerere no rĩu rĩ no ndũ rĩu nona thĩna nĩ ũrĩkũ angĩkorwo mũndũ nĩ mwagĩte mwana nake rĩ njoke nĩ tuoka nĩ mendana na ngoni rĩ kana na gathuke mũndũ rĩ atua kũmwenda rĩ ithe mwana ũyũ ndakĩbataire gwĩta nginya gathuke baba rĩu menye rĩu agĩrĩire amwĩta baba rĩ mũgĩcenjanie roles rĩu we atigane nawe na tondũ ena mũndũ ũngĩ rĩ no nĩ ũraimagine ũgĩtũmĩra mũndũ mbeca rĩngĩ nĩ tuge school fees ta rĩu nĩ tuge mwana wakwa arathoma thukuru ararĩha 10,000 kũingĩra nacio tamu ĩno no nĩ ũramenya makoragwo na mũndũ ũgwĩtwo gathuki ukamũtũmĩra mbia wacoka ũrĩa mĩthiĩre-inĩ rĩngĩ na kũrĩa mabypass rĩ ũkamakora mena gathuki makĩrĩa ngũkũ na ũratũmĩte mbia ira na ũkamenya nĩ iria na kana kau nĩ ũrakona mena kana kau au makĩrĩa ngũkũ gagĩthaka hau no we nĩ ũratũmĩte mbia cia handũ hau hatarĩ hathiĩ wega na warora wega rĩ ukona ũrĩa ũrarĩha rĩ nĩ ũkũrora nĩ wona wĩ thimũ-inĩ ukona nĩ manema nĩ ũgũthiĩte kũmũtreat ũyũ nĩ mũtumia ũgũthiĩte kũmũtreat ndĩ new cats nĩ kũmwĩra wariĩte gũtreat ngũtware handũ ngwĩciria rĩrĩ sheria ĩno thĩinĩ wa katiba rĩ atĩ kwĩ kwenda ĩcenjanio ũhoro wa mwana rĩ kazi sikuzaa kũrĩa sasa asante sana DJ Giant 254 mitambo-inĩ ya Kameme ka mũingĩ tũgĩkũnyita ũgeni mũthenya wa Friday ya mbere ya mwaka wa 2025 thĩinĩ wa Shajamuka special edition New Year's edition ya 2025 nginya rĩrĩa ikĩhanda thaa 8 aleke tũtwarane o wega